Church. Praise God, Church. Amen. Bwana asifiwe. Merry Christmas. Merry Christmas. Rũcinĩ rwega nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ na gũtwarahũra na gũtũma tũrĩe Christmas na thayũ na gũtuonereria ihinda rĩrĩ. Ũguo nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Rekei twambe tũhoe. Ngai Ithe witũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ Baba, tondũ wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, nĩ wĩkĩte magegania ona tũtingĩhota gũtarĩria Jehova Ngai. No gũcokeria ngatho na gũgũtĩa na gũkwambararia Baba, tondũ we wĩ Ngai. Ithe witũ mũmbi wa thĩ na igũrũ na indo iria ciothe ciĩkuo, nĩ twagũtĩa rũcinĩ rũrũ Ngai, na twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ twanjĩrĩria service ĩno Baba ya gũkũgoca Mwathani, tora na ithuĩ na ũtũteithie, tondũ wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai, wega-inĩ waku na mũrugo Jesu Kristo arĩ we mũhonokia witũ. Amen. Amen. Praise God. Amen. Reke twanjĩrĩrie gĩthomo gitũ na rwĩmbo namba 2. Na mũcokagiria Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩguo ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen. Amen. Nĩ tũgwĩta praise and worship matũtongorie na nyĩmbo na tũine twĩna hinya nĩ ũndũ wa Kristo. Jesus, you are Ihinda rĩrĩ koguo wĩna kaũndũ ũngĩra Ngai thaa ici, cokeria Ngai ngatho nĩ gũkũhe kĩheo rĩngĩ kĩa muoyo, atagũkũria nginya kĩ, gatagũgwĩtie nginya kĩ. Tamũcokerie ngatho tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Andũ nĩ mararorire COVID, angĩ marakua, angĩ marahonokio nĩ Ngai kuma ho, na thaa ici wĩ haha wĩna kĩndũ gĩa gũcokeria Ngai ngatho. Angĩ mara lose families in the finish of that season, but you are the remnant of this season. Thank you, Jesus. We adore you. We lift your holy name high, for there is no one like you, Jesus. Receive all the adoration, my daddy. There is no one like you, Jesus. There is no one like you, our Father. Thank you nĩ gũtũmenyerera. Thank you nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ ũmũthĩ. Ngai, gũtirĩ kĩndũ tũngĩkũhe, Mwathani. Ngatho citũ, Mwathani, amũkĩra, amũgĩkĩra igongona rĩa ngoro citũ, Mwathani. Hey. Yes, Jesus. Remakaya nderebosha tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana ta Mwathani. Waweza, waweza, aweza Mwokozi, aweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi. Tũrenda Mwathani gũkwambararia na gũgũtĩĩa, tũkaiga atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ we wĩ Ngai, tũgakwambararia tũkaiga atĩ wega waku Ngai noguo tũiganĩte. Nĩ tũgũkena rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tũkũmenya atĩ we wĩ Ngai mahinda mothe. Nĩkĩo Mwathani tũgũkwambararia na tũgagũtĩĩa, tũkaiga atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩ tũkũmenya wega atĩ hinya waku Ngai ũrĩa ũtariĩ, ona gwata hinya wa kiugo gĩaku nĩkĩo ũrarũgamirie kũragĩa thĩ na igũrũ, ona Mwathani ũracoka ũratũmba ithuĩ enyewe na mũhiano waku, makĩria nĩ tondũ wa gũtwenda. Tũgakena rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ũtwendete naguo, ũgĩtuĩka Jehova wa gũtũkũũra kuma wĩhia-inĩ na igũrũ rĩa gũgũtũmĩra mũrũguo Jesũ Kristo atuĩke wa gũkua igũrũ rĩa mehia maitũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twahoya thakame ya Kristo ĩyo ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, aratuĩka wa gũthecwo mbaru-inĩ ciake, araima maĩ na thakame. Twahoya thakame ĩyo ya Jesũ Kristo ĩtuĩke ya gũtũtheria ngoro citũ, ĩtuĩke ya gũtũtheria meciria maitũ, na nĩgetha Mwathani tũikare ta kwenda gwaku Ngai, na nĩgetha tũtũũre tũkwendete na tũtũũre tũkũgocithĩtie Mwathani. Nĩ tũmenyete wega mehia no mangĩgiria tũgĩe karĩko, mehia no mangĩgiria tũtwarane nawe. Tũrekere Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Aba rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova, tuĩka Mwathani wa gwĩtĩkĩra kĩgongona kĩa ngoro citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twakwambararia na twagũtĩĩa, twaiga wĩ Ngai, tũgĩcokia ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kĩheo kĩa muoyo na kĩheo kĩa ũhonokio. Tũgacokia ngatho na nĩ tondũ wa gũtũtigia mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmenya wega mogwati marĩa mararĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai, na nĩ ũtuĩkĩte wa gũtũhitha kĩhitho-inĩ gĩaku Jehova Ngai. Thengio, amũkĩra ngatho citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, amũkĩra ũgoci witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ti gwĩka wega no nĩ tondũ wa tha ciaku Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũkaririkana ciothe me mathibitarĩ-inĩ, twamaneana guoko-inĩ gwaku, na tondũ we nĩwe mũrigiti ũrĩa mwega, twahoya ũtuĩke wa kũmarigita Jesũ Kristo, na nĩgetha macoke thĩinĩ wa gĩikaro kĩao Jehova Ngai, magĩe na ũhoro wa gũgwatanĩra na bamĩrĩ ciao. Tũkaririkana acio marathiĩ ng'endo cia kũraihu na cia gũkuhĩ Mwathani, ta ũrĩa ũtwĩrĩte riumaga ritũ na icokero ritũ rĩ thĩinĩ wa guoko-inĩ gwaku. Ũguo nĩguo tũretĩkia andũ aku nĩ mekumagara na macoke. Tũhandĩre kĩgongona gĩa thakame ya Jesũ Kristo bara-inĩ iria ciothe tũkũgera, gĩtuĩke gĩa kũmomora magongona mothe marũgamĩirio ũcio mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Woi, tũmenyete kĩgongona gĩa thakame ya Jesũ Kristo nokĩo gika kĩrĩ na hinya, nokĩo gika kĩrĩ na ũhoti Jehova wa kũgitĩra andũ aku Baba. Tũkaririkana acio mathĩnĩkĩte nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, twamaneana mbere ya kĩgongona gĩaku Baba, tuĩke wa kũmaririkana Jehova Ngai. Tũkaririkana acio matigĩtwo nĩ endwa ao ona ihinda ta rĩrĩ Jehova, twamaneana guoko-inĩ gwaku, tũkĩhoya ũtuĩke wa kũmacerera ona kũmaikaria Jehova Ngai wa muoyo, nĩgetha mone kĩande gĩa kũrĩrĩra Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũkĩrĩ mwega Jesũ, ũkĩrĩ mwĩhokeku, we nĩwe hinya witũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Tũkarũgamia ihoya igũrũ rĩa kanitha waku mũtheru wa kũndũ guothe, twawambararia na kũrĩ we Jehova Ngai, tũkĩhoya twakĩre kanitha ta ũrĩa ũrerĩire Petero, ũrĩa na ihingo cia kwa ngoma itangĩtuĩka cia gũtoria. Tũkahoya Jehova Ngai wa muoyo atĩ ũiyũrie kanitha witũ na roho waku mũtheru, atĩ ũrĩa athamakĩte kuo ũthamaki waku Jehova ũcio ũthamakaga kũu gwaku igũrũ, reke ũtuĩke wa gũthamakĩra kanitha witũ Jehova. Ririkana ndungata ciaku Ngai iria ũhete wĩra wa ũtungata. Woi Baba, tweneana mbere yaku Jehova, kũrĩa tũgũtungatĩte mwaka ũyũ tũkaga gwĩka ta kwenda gwaku Ngai, ũngĩtuĩka wa gũtũrekera, na kũrĩa Mwathani tũgũtungatĩte ta kwenda gwaku Ngai, wĩra ũcio ũrotuĩka wa kũũtheremia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ririkana ashirika aku othe Mwathani, ndamaneana guoko-inĩ gwaku kũrĩ tha. Woi Jehova Ngai, matungatĩre ona ihinda ta rĩrĩ, matikae kũũrĩra Jehova Mwathani Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũkĩrĩ mwega Jesũ. Ririkana tu kanitha witũ wa Presbyterio, twaũneana guoko-inĩ gwaku Ngai. Ririkana Mwathani ndungata ciaku iria thĩinĩ wa head office, arĩa me thĩinĩ wa Region Presbytery ona parish na congregation, ona atongoria ikundi ona deacon, twamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai, ona arimũ a church school twamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai. Mwathani tuĩka wa kũmarĩithia na kũmamenyerera na makĩria ũmarutĩre kwaya gũkorwo tũtigĩtie ihinda rĩrĩ Jehova nĩ tondũ wa ũtungata waku Ngai. Tũteithie Mwathani gũgũtungata ta tũtarĩ twaga gũtungata rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Tũkaririkana Jehova bũrũri witũ no kwenda kũhera mehia ma atongoria aitũ Ngai, tũkenda kũrehera mehia maitũ andũ nĩ tondũ tũkũhĩtĩire na tũkaga gũikara ta kwenda gwaku Baba. Tũrekere tu nĩ tondũ wa kwenda gwaku Ngai. Tũhandĩre kĩgongona gĩa thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa bũrũri witũ Jehova, gĩtuĩke gĩa kũnina Jehova Ngai, gĩtuĩke gĩa kũmomora thingo ciothe cio mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Bũrũri witũ nĩ ũkũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Tũrorete mwaka wa ithurano, nĩ tũrakũhoya Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ũtũthurĩre mũtongoria Jehova, nĩ tondũ mũtongoria mana kũu gwaku igũrũ Jehova. Twerekereria bũrũri witũ guoko-inĩ gwaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo Jesu. Woi Mwathani gĩkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, ona korwo hamwe na andũ aku Jehova ihinda rĩrĩ rĩa campaign, andũ aku matikae kũũrĩra thĩinĩ wayo Jehova Ngai, no ũtuĩke wa gũtũtongoria na ũtũteithie kwĩmenya kũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Ngaririkana mĩciĩ itũ Mwathani, ndamĩambararia na kũrĩ we, nĩngwenda tu kũhera mehia ma mĩciĩ itũ Mwathani. Ngĩkũhoya Jehova ũtũikũrũkĩrie ũthamaki waku ũcio ũthamakaga kũu gwaku igũrũ, ũtuĩke wa gũthamakĩra athuri, ũtuĩke wa gũthamakĩra atumia, ona ciana citũ cianake na cia airĩtu, ona ciana nyinyi Jehova, na nĩgetha tũikare ta kwenda gwaku Ngai. Mwathani ndakũhoya tũhe ngwatanĩro thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, gatagatĩ ka mũthuri na atumia, gatagatĩ ga aciari na ciana, na nĩgetha mĩciĩ itũ Mwathani ĩtuĩke ya kũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Nĩ wega Ngai, nĩ tũkwenda kũrũgamia ihoya Mwathani Jehova nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgakena Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ tũramenya wega ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ihinda rĩa kũririkana gũciarwo kwa mũrũguo Jesu Kristo Jesu. Mwathani twakũhoya reke Mwathani tũmenye na tũtaũkwo Jehova Ngai atĩ ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũrekereria ngoro citũ, na nĩgetha gakenge gatuĩke ga gũciarwo ngoro-inĩ citũ, na nĩgetha thĩinĩ witũ kũgĩe na thayũ ta ũcio wa gakenge Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Mũthenya wa ũmũthĩ twaũneana guoko-inĩ gwaku Ngai, twaneana kanitha witũ wa Membre guoko-inĩ gwaku Ngai, ndaneana Jehova Ngai ndungata ciaku guoko-inĩ gwaku Ngai, acirika ayo mokire mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha Mwathani tũkũmathiĩ tũrĩ ithuothe Jehova. Ndakũhoya ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ Mwathani, kĩrĩa tũbatarĩtio nĩkĩo thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai rĩ, ndũkareke tume gũkũ tũtarĩ nakĩo Jehova. Ndaneana mũheani wa kiugo mbere ya kĩgongona gĩaku Ngai. Mwathani ndakũhoya ũtuĩke wa kũmũhũthĩra Jehova Ngai, na nĩgetha ũtuĩke wa kwaria wĩ thĩinĩ wake na ithuĩ Mwathani Jehova Ngai, ũngĩrwo ũtuĩke wa kũhingũra ngoro citũ, na nĩgetha kiugo gĩaku kĩone handũ, na nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũciara gũciara maciaro megũtũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Kũrĩa aingĩ tũtũrĩ nao tũgwatanagĩra nao Jehova, o kũrĩa marĩ Jehova tuĩka wa kũmaririkana, ũgĩtũrathima ndũkae kũriganĩrwo nĩo, ona ũtuĩka wa kũmarathima. Nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio na nĩ thĩinĩ-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Nĩ wega nĩ ũndũ wa hau Ngai atũkinyĩtie, tũgũcoka kũigua kũinĩrwo nĩ kwaya ihinda rĩrĩ. Amen. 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 Mwokozi. Mwana wake mpendwa kazaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Upendo wake Mungu kweli ni wa ajabu, kututumia Mwokozi. Mwana wake mpendwa kazaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mwokozi. Bwana Yesu amezaliwa, tuimbeni haleluya. Ni furaha yetu kabisa kumpata mkombozi. Mwokozi. Bwana Yesu amezaliwa, tuimbeni haleluya. Ni furaha yetu kabisa kumpata mkombozi. Na wale wachungaji na wale mamajuzi walitoka mashariki, walifuata nyota iliyowaongoza alikozaliwa mwana. Na wale wachungaji na wale mamajuzi walitoka mashariki, walifuata nyota iliyowaongoza alikozaliwa mwana. Mwokozi. Bwana Yesu amezaliwa, tuimbeni haleluya. Ni furaha yetu kabisa kumpata mkombozi. Mwokozi. Bwana Yesu amezaliwa, tuimbeni haleluya. Ni furaha yetu kabisa kumpata mkombozi. Dunia yote nzima inashangilia siku aliyozaliwa. Wateule wa Mungu tuimbe na furaha, tumempata mkombozi. Dunia yote nzima inashangilia siku aliyozaliwa. Wateule wa Mungu tuimbe na furaha, tumempata mkombozi. Mwokozi. Bwana Yesu amezaliwa, tuimbeni haleluya. Ni furaha yetu kabisa kumpata mkombozi. Mwokozi. Bwana Yesu amezaliwa, tuimbeni haleluya. Ni furaha yetu kabisa kumpata mkombozi. Mwokozi. Bwana Yesu amezaliwa, tuimbeni haleluya. Ni furaha yetu kabisa kumpata mkombozi. Praise God. Tũmahũrĩre rũhĩ rwega, matũinĩra wega. Rĩu nĩtũgũcoka kũinĩrwo nĩ deacons na elders. Angĩkorwo wĩ hau wĩ deacon no ũke tũkorwo twĩ hamwe. Merry Christmas. Merry Christmas. Irekei tũikare ta andũ tarĩ mũthenya wa thigũkũ, andũ magĩe na gĩkeno kĩa Jesũ, nĩ tondũ gakenge nĩ gaciare, nĩ tũrakena nĩ gaciarĩtwo thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ ithuothe. Tũkũina rwĩmbo rũrũ rugaga Joy to the world, the Lord is come. Gwĩ gĩkeno kĩnene ma, gwĩ gĩkeno kĩnene ma na Gĩkũyũ. Thank you. Amen. Tupigiani makofi. Tuhũrĩrei Jesũ rũhĩ nginya hau tũkinyĩte. Tũgwĩta Elder Toro nĩgetha ahoere ciana iria twĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ. Ciana, okay. Children, please come forward. Children, please come forward that we may pray together. Please come. The teachers, maybe you could come with them so that you can, they can feel comfortable. And yes, after this, we are, tukitoka hapa tunaenda classes. Asante, asante. Kuna wengine wameachwa. Kanisa, tusimame tuombee watoto. Our Father and our Lord Jesus Christ, we want to thank you for this time that you have given unto us. Us as children, dear Father, we are grateful for this far you have brought us, dear Father. Lord, we know that God, you likened your kingdom to such young souls, dear Father. O Lord, and he said, your kingdom to belong to those who shall humble themselves as children. Father, we celebrate this day of Christmas, a time that God will celebrate your birth, and we celebrate, dear Father, you being born in our hearts. We want to thank you, dear Father, that these children, as they grow, dear Father, they shall grow in knowledge and understanding of you, Jesus. For you are the hope of their lives, dear Father. We pray, dear Father, for the many children of the world. Dear Father, many that are going through difficult times, dear Father. Lord, we want to claim them to your kingdom. Father, we pray that God, together, dear Father, the grown and the young, dear Father, we may be, we belong to you as children. Father, may you be with us, dear Father, and be with our children. Be their teachers, dear Father. May you help them to learn and understand your word, and may it be a guide in their lives. We commit and dedicate these children to you, for this is a humble prayer of faith. We do pray in Jesus' name. Amen. Children, now go for your classes. May the Lord bless you. Have a great day. Amen. No mathie na arimu magithomage hau hangi. Ihinda rĩrĩ nĩtũkũigua tũkĩnyitwo ũgeni nĩ Elder Kaviru. Good morning, church. Bwana asifiwe. God is good. Another time, and that is his nature. My name is Wilson, and this morning I'm born again. I love the Lord as my personal savior, and I'm ready to be in the house of the Lord. Merry Christmas. Merry Christmas. Karibuni sana kwa ibada yetu ya leo, na tunajua Mungu atatubariki tunapojiandaa mpaka kusikia sauti yake. Ningetaka kujua kama tuko na wageni wenye wametutembelea siku ya leo. Inaweza kuwa haushiriki pamoja na sisi, tungekupatia hii nafasi ili ukasimame na ili tukakupokelee katika hili kanisa letu la PCEA Membley. If you are there, it's your first time to fellowship with us, kindly we would request you to stand up. Inaonekana ithuothe nĩ ene gĩikaro gĩkĩ. Then turn to your neighbor. Hata kama jirani yako leo ako a bit far, ona jirani yako arĩ kũraihu, no wega kũmũgeithagia. Mwambie hi na umwambie karibu katika ibada yetu ya leo. Na kama ako karibu na wewe, mwambie Merry Christmas. Asante, asante. Ibada yetu ya leo inaongozwa na elders na deacons, na wametupeleka vizuri. We have, let us appreciate them. Asante, asante. Coming Sunday ibada yetu itakuwa ikiongozwa na wazee wa kanisa. Itakuwa ni tarehe 2 mwezi wa Januari, itakuwa ni mwaka mpya. Kwa hivyo tutakuwa tu na ibada moja, that will be on 2nd January, that will be coming Sunday. Tutakuwa tu na ibada moja. Kwa hivyo ni vizuri kujiandaa ya kwamba coming Sunday we shall only be having one service as we usher in the new year. We have some intimation with us, and I'll take you through very briefly that on church school desk, they are preparing something that they are calling pre-teen seminar. That's a seminar for those students who are from grade 4 to grade 8. Watakuwa na hiyo seminar tarehe 31 mwezi huu wa 12 mwaka wa 2021. Itakuwa ikianzia saa 3 mpaka saa 10. So kindly teachers, I hope you are aware of this. Arrange with the office of the coordinator to make sure that you'll be having a successful seminar for our pre-teens. So if you have a kid for grade 4 up to grade 8, ni vizuri uende umfikishie hiyo ya ujumbe ya kwamba wametayarishiwa seminar tarehe 31 mwezi huyu wa 12 mwaka wa 2021. Then on 31st tutakuwa na kesha. We shall be having kesha, na itakuwa ni full kesha. Tutaanzia hiyo kesha saa 3 mpaka asubuhi. Kwa hivyo ni vizuri watu waende wajiandae. Kwa wale ambao maybe wanatutazama, ni kuwajulisha ya kwamba tutakuwa na kesha, na itakuwa ni full kesha kuanzia saa 3 mpaka asubuhi, na all the district will be representing. Kwa hivyo tunaomba all the district kindly prepare yourself, because you'll be given a chance to present a song or any presentation that you might be having. On that note, hatutakuwa na ibada tarehe 1 kwa sababu tutakuwa tumekesha hapa. Tutatoka asubuhi, tutakobaini hiyo kesha yote. Tukitoka hapa asubuhi, tutarudi hapa tarehe 2. Kwa hivyo ni vizuri tujue hivyo date first or tarehe 1 hatutakuwa tuna ibada. We usually have ibada ama service ya tarehe 1, lakini ya tutakuwa tumekesha hapa, hatutakesha hapa alafu tuendelee na ibada tarehe 1. Ndipo tukaonelea heri tukue na kesha full ili asubuhi watu wakitoka warudi manyumbani, alafu tarehe 2 tukunje ibada ile itakuwa ya Sunday service as we usher in the new year. Then we shall be having a covenant renewal Sunday. That will be on 9th January 2022, na itakuwa pale kanisa letu la PCA Mugumo Church. Ni huko ile kanisa yetu yenye imefunguliwa juzi pale Kamiti. Tutakuwa na hiyo ibada, na itakuwa tu ni ibada ya renewal of covenant, na nĩgũgakorwo na igongona rĩa gũthiũrũrũka Siaya nĩgetha kanitha ũcio ũkorwo ũkĩhandĩkĩte wega ta ũrĩa kanitha witũ wagĩrĩire. Koguo nĩ wega tũkinyĩrie andũ aitũ ndũmĩrĩri, even those maybe who might be viewing us from their home, it's good to remind them that covenant renewal will be there on 9th January 2022 at PCA Mugumo. Then from the Christian education, wanaomba secretary wote wa district wapatie majina ya wale watakuwa wakitahiniwa ama candidates wenye watakuwa wakikalia mtihani wa darasa la 8 na la darasa la kidato cha 4, majina yao, ili wakuwe na nafasi ya kuwatumia kandi za kuwa wish the best in their exam. So kindly all the district secretary, kindly from your district level forward the names of the candidate for class 8 and class form 4 to the Secretary of Christian Education. Tuko na tangazo moja hapa, na ni tangazo la harusi ama ni rĩanĩrĩra rĩa ũhiki, and I read the way it is. Nitasoma kwa Kikuyu. Kũrathimĩrwo ũhiki. Mr. Wellington Kihato wa Mbũrũ wa kanitha wa PCA Membli parish ya Kamiti nĩ ekwenda kwandĩkithia na kũrathimĩrwo ũhiki wake na mũtumia wake Elizabeth Muthoni Kihato Wa kanitha wa PCA Membly parish ya Kamite. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ kĩgiria gĩa kũgiria andũ acio erĩ marathimĩrwo ũhiki wao ta ũrĩa kanitha wathanĩte, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra ũguo mbere ya mũthenya wa ũhiki. Ũhiki ũgakorwo PCA Membly mweri 30 December kana mweri wa 12 mwaka ũyũ wa 2021, mũthĩ wa kana thaa 4 cia rũcinĩ. Rĩrĩ nĩ rĩanĩrĩra rĩa gatatũ kũrĩ ũmũthĩ mweri 26 mweri wa 12 mwaka wa 2021. Mwathani arathime acio makirie kũrathimĩrwo ũhiki wao kanitha-inĩ wake. Maya nĩ marũa kuma kũrĩ our parish minister Reverend Harrison Wachira. Na nĩ tũcoke tũkaheo kandi nĩ family ya Mr. and Mrs. Kihato makenda kũmũ invite thĩinĩ wa ũhiki wao to all the PCA members. Nĩ mũreterwo ũhiki nĩ family ĩno ya Mr. and Mrs. Kihato thĩinĩ wa ũhiki wao ũrĩa ũgakorwo kuo mũthenya wa kana nĩ Thursday nĩ ĩroka, na makamũhũria mũgoka nĩgetha mwĩkĩre ũira nĩgetha igongona rĩu rĩao rĩgakorwo rĩrĩ rĩega na rĩkĩrĩ na riri. Na makauga atĩ thutha wa ũhiki nĩ gũgakorwo kũrĩ na reception kana luncheon ĩgakorwo kũrĩa kĩharo gĩtagwo Ruiru Sport Club, na nĩ thaa 8, na transport mũndũ ũkenda gũthiĩ kũu kĩharo nĩ ĩgakorwo ĩgĩprovidwo. Koguo nĩ wega tũgacemania gũkũ mũthenya wa kana. Even to those people maybe who might be watching us at their home, it is good to remind you that we have a wedding for one of our own, Mr. and Mrs. Kihato, na nĩ tũkwenda kũmũ invite ũhiki ũcio wake on behalf of the church. Tumenye atĩ ũyũ nĩ ũhiki witũ, tondũ rĩrĩa mũndũ ũmwe witũ arĩ na kaũndũ ga gũ-celebrate, we all of us celebrate, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩega rĩa kwĩra Ngai nĩ wega ona kũmakinyanĩria ũndũ-inĩ ũcio. Koguo tũkũmũhoya mũthĩ wa kana tũgacemania gũkũ ithuothe, reke tũgakorwo nĩ ithuĩ tũgakorwo tũkĩwerũka andũ arĩa magakorwo makiuma na kũu nja, tondũ ũhiki nĩ witũ, na nĩ tũgacokia ngatho twamuona nĩgetha mũke mwĩkĩre riri igongona rĩa Mr. and Mrs. Kihato, na rĩagĩrĩra na ũhotani wonekane. Ngumo na ũgoci tũkwĩra Ngai nĩ ciake ciothe. Tirĩ maũndũ mangĩ no kũmũwicĩra thigũkũ njega na kũmũririkania kesha bado iko, na tuendelee tu kuiombea ili tukue na wakati mzuri wa kukuja hapa kushukuru Mungu kwa umbali ametutoa. Mchungaji wetu atakuwa pamoja na sisi na no agakorwo agĩtũcĩra devotion na maũndũ mangĩ maingĩ tũgakorwo tũgĩka. Koguo tũgakorwo na ihinda rĩega. Koguo I would request you just invite a friend. Ũgũthiĩ wĩre mũrata waku ũrĩa hihi mũikaraga nake buroti kana mũrĩa mũrutaga wĩra nake, ũmwĩre PCA Membly nĩ maharĩrĩirie kesha ya kũrũgia mwaka, na ni kesha ambayo itakuwa ni ya kufana na itakuwa na baraka mingi sana. Koguo nĩ wega tũgoka ithuothe tũke tũrũgie mwaka na Ngai tũkĩmwĩraga nĩ wega nĩ kũrĩa atũrutĩte hau tũkinyĩtie, na mtabarikiwa nyinyi nyote. Mungu awabariki na mkienda muende salama na Mungu awalinde. God bless you. Thank you, thank you Elder. Nĩ ũndũ wa gũtũhe ũhoro ũcio mwega. Tũmũhũre irũhĩ rwega. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgwĩka mũhothi tũtongorio nĩ Elder Esther. Mũndũ ũtarĩ na bahasha, Elder, I mean deacons, tũheane bahasha. Mwathani agocwo. Ngũ request tũgĩe na deacons erĩ, tũtikũhothana district mũno, tũgĩe na deacons erĩ, ũmwe arũgame haha na ũrĩa ũngĩ arũgame haha, na nĩgetha aya me haha mahothere haha na nĩgetha tũhothere haha. Na mũndũ ũngĩkorwo na gĩcunjĩ gĩa 10 no oke, kana any thanksgiving, angĩkorwo ndwahotire kũheana thanksgiving ciaku cia Christmas, you are free to do it. Na ũngĩkorwo na gĩcunjĩ gĩa 10 no mũke haha na nĩgetha tũhoe. Rĩu ngĩrĩkia ũguo tũrũgame na nĩgetha tũkĩhoe. Thank you, mbarikiwe sana. Karibuni kwa altar, mtabarikiwa. Yes. Rekei tũhoe. Mwathani, we wũihũirwo nĩ tha, we wũihũirwo nĩ wendo mũingĩ ma, we wĩ Ngai kĩhoti, wĩkaga maũndũ mothe na ũtũgĩru waku Ngai. Nĩwe tũranyihĩra mũno Mwathani Ngai, tũkĩmenya Mwathani ũtũtigĩtie na hinya waku, ũgatweheranĩria na ũru wothe Mwathani ũngĩtũkorete Jehova wa Isiraeli. Tũngĩmenya maũndũ marĩa tũhitĩire Ngai witũ, twagĩrĩirwo nĩ gũkũnyihĩra mũno na gũkwambararia na gũgũtĩĩa Mwathani. Tondũ Ngai witũ marĩa makorete andũ arĩa angĩ ithuĩ tũtirĩ ũndũ twĩkĩte nĩ magetha mage gũtũkora, no tha tu no tugi waku mũnene ma Mwathani. Amũkĩra ngatho citũ twagũthaitha Ngai. Kũrĩ amwe me haha Mwathani marehete gĩcunjĩ gĩa 10, woi Ngai witũ kĩrĩa wathanĩte nĩ wega tũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai, na nĩgetha kĩrute wĩra waku. Woi Ngai witũ ona ti gũtũthaitha tũthaithaga nĩ gũtwatha, na rĩu tondũ wathani waku nĩguo mũnene na nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũthikagĩrĩria, twacokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa andũ aya Ngai. Mwathani marathime, nacio indo ici marehegire gĩcunjĩ gĩa 10 irute wĩra waku, nacio iria wamatigĩria Ngai witũ ithereme, na nĩgetha meyonere maciaro na makenio nĩ ũhoro ũcio. Woi Ngai witũ mwega, nĩ tondũ nĩ kũrĩ amwe marehio na Thanksgiving, amwe Mwathani nĩ mbeca iria nĩ ũhoro ũrĩa twagwatĩte wa Christmas. Jehova Ngai, amũkĩra iheo ici Ngai. Angĩ nĩ maũndũ mangĩ ũmekĩire me hitho-inĩ mũno Mwathani, marĩa matangĩhota kwanĩrĩra, no we wĩ Ngai nĩ ũramona na ũkamamũkĩra. Meke wega twagũthaitha. Na ithuĩ Mwathani twarehe mũhothi wa ndũire Ngai, ũrĩa twĩrehagĩra na kwĩyendera, ũrĩa ũtarĩ nĩ gĩcunjĩ kĩigana atĩa Ngai, no no ũrĩa mũndũ atuaga na ngoro yake Mwathani. Twagũthaitha ici ũciamũkĩre onacio Ngai, irute wĩra ũrĩa wĩ waku Mwathani Jehova Ngai, na ithuĩ twĩyoere kĩrathimo gĩaku. Tũgũgũtĩĩa mũno Ngai witũ mũtũũra muoyo, nĩ ũndũ wa mahinda maya ma Christmas, tũgĩ celebrate gũciarwo kwa mũrũguo Jesu Kristo, tũkamenya nĩ wendo mũnene Ngai. Amũkĩra ũgoci nĩ tondũ nĩ waku. Na rĩu twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Yes, for the tithe and thanks, you can put it. Let the living waters flow over my soul. Let the Holy Spirit come and take control of every situation that has troubled my mind. All my cares and burdens unto Thee I resign. Jesus, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũgĩthiĩ ona mbere gũ celebrate the birth of Jesus. Mubarikiwe sana na asanteni sana. Thank you very much. Jesus, Jesus, Jesus. Thengiũ mũno Elder Esther nĩ gũtũkinyanĩria hau atũkinyanĩria. Rĩu nĩ ihinda rĩngĩ tũkũrũgama tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ ndĩtĩkĩtie Mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe Mwene-Hinya-Wothe. Nĩ akoima kuo oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, Nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen, amen. Thengiũ kwĩ Ngai. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgũcoka kũigua mathomo maitũ maimanĩte thutha thĩinĩ wa Habakuk 3 16 to 19, na ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma Luke 2 kwanjĩrĩria 8 to 11. Nĩ tũgũthomerwo nĩ Edith. Praise God, church. Amen. Praise God again. Tũkũigua tũgĩthoma mathomo maitũ ũmũthĩ. Ũcio kũmũthomera nĩ Edith wa Kabirũ, nĩ enda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ũguo mũigua rĩa mbere rĩ kuma Habakuku, Habakuku 3, kamũhari ga 16 nginya ga 19. Habakuku 3 16 to 19. Ngwĩciria nĩ muonete, no twambĩrĩrie. Nĩ kũigua ndaiguire ũndũ ũcio ngĩtuĩka nda, ngĩgĩikara o ngĩinainaga mĩromo ndaigua mũgambo ũcio. Woru ũkĩndonya o mahĩndĩ-inĩ makwa, ngĩgĩikara o harĩa ndĩ ngĩinainaga. O hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo tũtharĩkĩirwo nĩ ita cia ũrĩa ũgatũhithũkĩra. Nĩ ũndũ-rĩ, ona mũkũyũ ũngĩtuĩka ndũkũruta kĩro, ona kana mũthabibũ ũciare maciaro, naguo wĩra ũrĩa ũrutĩirwo mũtamaiyũ wage umithio, nayo mĩgũnda yage gũciara irio ciayo, ningĩ rũũru rwa mbũri rũninwo, kiugũ gĩtigwo ũtheri, onacio ciugũ cia ng'ombe ciage ng'ombe irĩ kuo. Ona kũngĩtuĩka nĩ ũguo-rĩ, niĩ no gũkena ngakenera Jehova, njanjamũke ngoro nĩ ũndũ wa Ngai wa ũhonokio wakwa. Jehova Mwathani nĩwe hinya wakwa, nĩwe wĩkagĩra magũrũ makwa ihenya ta marĩ ma mũgoma wa thwariga, akandũgĩria ngerage kũndũ gwakwa kũrĩa gũtũũgĩru. Rĩu nĩrĩo ithoma rĩa mbere. Rĩu tũthiĩ harĩ ithoma rĩa kerĩ. Tũgũthoma Luke 2 8 to 11, Luka 2 8 nginya 11. Luke 2 8 to 11. Kei tũthome. Nakuo kũu bũrũri ũcio nĩ kwarĩ arĩithi maikarĩte werũ-inĩ, magaikaragia ũhiũ wao ũtukũ. Nao makiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Mwathani, ona riri wa Mwathani ũgĩkenga igũrũ rĩao mĩena-inĩ yothe. Magĩgĩtigĩra mũno. Nake mũraika ũcio akĩmera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, tondũ rĩrĩ, nĩndamũrehere ũhoro mwega wa gĩkeno kĩnene, ũrĩa ũgatuĩka wa andũ othe. Nĩgũkorwo ũmũthĩ nĩmũciarĩirwo mũhonokia o itũũra-inĩ rĩa Daudi, nake nĩwe Kristo ũrĩa Mwathani. Ngai arathime ithoma rĩake itheru. Thengiũ Edith nĩ gũtũthomera wega. Rĩu tũkĩrũgama tũina rwĩmbo namba 72 kana 58 rũrĩa iria ngũrũ. Wanajata, Mary na Indoshone, ũndũ warĩa wĩ mũnene. Ingĩndari ikana Ngai akĩhe gĩaku kĩa magegania. Jesũ Kristo, Jesũ Kristo akuire tũma tũkagaĩrwo ngoro yakwa yakwa rĩmĩgũkũinĩra wĩ mũnene ngoro yakwa yakwa rĩmĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene ũkũrĩje sũrĩra agaco anyinũkie mũciĩ wa igũrũ ngatũra wagia rĩtwa rĩake agenagio nĩ wendani wake ngoro yakwa yakwa ĩngĩgũkũinĩra ũndũ warĩa wĩ mũnene ngoro yakwa yakwa ĩngĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ ũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ ũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Tũrũgamĩte ũguo nĩ ngwenda ũhinge maitho maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. This is the last Sunday of year 2021 na mwathani nĩ akũhete mweke wa gũka nyũmba-inĩ yake nĩgetha wĩigue ũrĩa arenda kwaria nawe. I just want you to take just 1 minute and few seconds. You open your heart and mouth and whisper something to this God. Ũmwĩre mwathani ũkĩaria na niĩ this last Sunday of the year. Ndakũhingũrĩra ngoro yakwa nĩgetha warie na niĩ ũrĩa ũkwenda. Hiũguũrio wa kiugo gĩaku nĩgetha menye ũrĩa ũrenda ngĩrĩkia mwaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩtĩkĩra kwĩra mwathani akwarĩrie, ndagakwarĩrie ta ũrĩa arakoretwo agĩkwarĩria Sunday icio ciothe ihĩtũkĩte, but during this last Sunday of the year nĩ ũkwenda arĩrie ngoro yaku na ũritũ, harĩrie ngoro yaku na kiugo kĩrĩa gĩgũteithia kũrĩkĩrĩria na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. I believe that everybody in this house this morning, we are all looking forward to finish strong, and that's why we are here, so that God can minister, so that he can whisper his words unto us. How great is our God. Ngoro yakwa rĩu nĩ ũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Yakwa rĩu nĩ ũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ ũkũinĩra. Tunaweza inua mikono yetu tukiimba nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ ũkũinĩra. Pamoja. Mwathani, ngoro citũ nĩ igũkũinĩra nĩ tondũ wa ũnene waku. We nĩwe ũtũtwarĩte Sunday icio ciothe cia mwaka wa 2021, na tondũ nĩ ũtũhete mweke tũke nyũmba-inĩ yaku Sunday no ya ũmũthĩ, nĩ twaumbũra na tũnua twitũ tauga atĩ Ngai witũ nĩ tũgegagio nĩ mawĩko maki. Thengio Mwathani, ngoro citũ rĩu nĩ ciagĩkũinĩra. Amũkĩra ngatho citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu tondũ nĩ ũtũrehire nyũmba-inĩ ĩno, Mwathani, tũretĩkia ũtũrehire gũkũ nĩgetha waranĩrie na ithuĩ. Rĩu nĩ twacarenda ngoro citũ kũrĩ we nĩgetha ũtwarĩrie. Mwathani, kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya, kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ ũhoti. Nĩ twarĩirio ciugo nyingĩ mũno Sunday icio ciothe cia mwaka wa 2021, no nĩ tũrenda kuoya Sunday ĩno ĩ ya mwanya, being the last Sunday of the year, tũkwĩre atĩ Mwathani, nĩ twetereire ũtwarĩrie. Mwathani, nĩ tũkwenda kũigua mũgambo waku, tondũ nĩ tũretĩkia kiugo kĩrĩa ũgũtwarĩria ũmũthĩ nĩkĩo gĩgũtũteithia kũrĩkia mwaka ũyũ twĩna ũhotani. Rĩu kĩaria na ithuĩ, nĩ twagũthaitha. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na tweterera ũtwarĩrie. Amen. We can have our seats. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Iko na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Merry Christmas. Merry Christmas. Amen. It is a nice day na muthenya wa gũtĩa Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũrakũngũĩra gũciarwo kwa mũrũwe Jesu Kristo, ũrĩa we waheanirwo nĩ tondũ witũ, na nĩgetha tũgĩe na ũhonokio na tũgĩe na ũhotani thĩinĩ wa thĩ ĩno ĩkoragwo na mĩtangĩko mĩingĩ. Haleluya. Ndĩraririkanaga ira ngeyũria, what a gift yaheanirwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kĩheo kĩa goro mũno. Twanaheo iheo nyingĩ mũno twĩ gũkũ thĩ, andũ manakũgũrĩra indo nyingĩ, andũ manakũhe a lot of gifts, but Mwathani aheanire kĩheo kĩmwe na kĩa goro. Haleluya. Na nĩ ũndũ wa kĩheo kĩu nĩkĩo tũtuĩtwo aira a ũthamaki wa Ngai. Nĩ tondũ wa arĩa matararirikana, njĩtagwo Carago Stephen, nĩ honokete, nĩ ngeneire Jesu ũcio waciarirwo, na ngera Mwathani athiĩ na mbere na gũciarwo thĩinĩ wakwa, na nĩgetha wĩra ũcio mwega okĩte kũruta ũkĩrutĩke. Ndĩratungata na ministry ya youth na ciana, ndĩ ta coordinator gũkũ, na nĩ ngũkenera Ngai nĩ tondũ wa ũguo. Na rĩu tondũ tũrĩ o mundi-inĩ wa holiday, ndikwenda kũmũiga, ngwenda tũthiĩ straight kũrĩ kiugo kĩrĩa Mwathani ekĩrĩte thĩinĩ wakwa, tũgayane nakĩo nĩgetha we call it a day, na nĩgetha tũgĩcoke maũndũ-inĩ macio mangĩ makĩrĩ programu-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ, it is the last Sunday of the year, na nĩ ngwenda wambe wĩyone wĩ matigari ma Mwathani. Haleluya. Nĩ ingĩ manjirie Sunday ya mbere ya mwaka ũyũ, na nĩ wega ũririkane Sunday ĩyo ya mbere, ndigwĩciria nĩ twathire kanitha, nĩ ciahingĩtwo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Rĩarĩ ihinda rĩarĩ iritũ mũno, but here we are today. Mwathani nĩ atũtigĩtie, Mwathani nĩ atũhete kanya, Mwathani nĩ atũcokereirie. Nĩ tũrwarĩte tũkahona. Haleluya. Angĩ tũgakuĩrwo, but here we are, no tũrũgamĩte. Haleluya. Angĩ tũkagerera moritũ, tũgakinya handũ tũkona atĩ endio ya December ndirona ĩkĩhanĩka mũtũrĩre-inĩ wakwa, but out of his faithfulness nĩ atũkinyĩtie haha. Bwana Yesu asifiwe. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twarie message nini ndĩreta atĩ thanksgiving resolve, kana itua rĩa gũcokia ngatho. Bwana Yesu asifiwe. Itua rĩa gũcokia ngatho, a resolve to give thanks. Nyanjie na kuga atĩ thanksgiving rĩrĩa yagwetwo, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mokaga meciria-inĩ, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno manjagia gwĩcora ma kĩrĩa kĩra entail kiugo-inĩ thanksgiving. No mwathani nĩ ekũndirikanagia atĩ rĩrĩa tũragweta thanksgiving kanitha-inĩ, it is recounting the past acts of God. Nĩ gũtara maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire na hau thutha. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa tũragweta gũcokia ngatho, mostly to us Christians, we always recount the acts of the Lord na hau thutha. Wona twatara na tuona atĩ ti-itherũ mwathani nĩekĩte, tũkagĩa gĩtũmi gĩa gũka mbere yake tũkamũcokeria ngatho. Hallelujah. Even now we are celebrating Christmas. It is part of thanksgiving, tondũ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩrĩa kĩaheanirwo gĩa gũtũkũra ũkombo-inĩ, gĩa gũtũruta mehia-inĩ. Rĩu tuona ũrĩa twĩkĩirwo, twabiga kĩheo kĩu na wĩra wakĩo, tũkagĩa moment ĩyo ya gũcokagia ngatho. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Therefore thanksgiving, it is recounting of the past acts of God. Thanksgiving, it is a celebration to God for all that he has done. Thanksgiving nĩ gũkũngũĩra mawĩko marĩa mwathani atwĩkĩire, maũndũ marĩa mwathani atwĩkĩire. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ niĩ harĩ niĩ ndĩramĩbigaga ĩ Sunday njega mũno yakwa gũka kanitha-inĩ, ndĩitũrũre mbere ya Ngai, ndĩmwĩre thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhete mwana ũrĩa we watuoheire mehia. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte na niĩ from January to December 26. Hallelujah. Niĩ ndabiga maũndũ macio mothe, ndĩramona mena enough reasons cia gũtua itua rĩa kũmũcokeria ngatho. Niĩ ndiũĩ we kana nĩ ũramũcokeria ngatho. Therefore thanksgiving is a celebration. Here we are, we are to celebrate him because of what he has done. We are here to recount all that he has done. Hallelujah. We are here to recount the many times that we have fallen sick, but out of his grace, out of his power, we were healed. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngacoka ngahe thanksgiving definition ĩngĩ getha nyingĩre ithomo-inĩ ritũ, ngauga atĩ thanksgiving is the force that moves your heart to celebrate what God has done. Bwana Yesu asifiwe. Thanksgiving is that force. Nĩ kaũndũ kau kaiguithĩkaga thĩinĩ waku, kaũndũ kau ũraiguithĩka ũmũthĩ atĩ wĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria ngatho. I am here to let you know that force is a thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe. It is a force ya kũ-celebrate maũndũ macio Ngai agwĩkĩire. Ithoma-inĩ ritũ rĩa Habakuku rĩandĩkirwo nĩ mũnabii Habakuku, na Habakuku akĩandĩka ithoma rĩrĩ arĩandĩkire mĩaka mĩingĩ mũno Jesu ataciarĩtwo, na andĩkagĩra Aisiraeli a Juda. Kĩrĩkanĩro kiugaga thutha wa mũthamaki wetagwo Jehoiakim gũtongoria Juda, nĩamarutire ũngai-inĩ, akĩanjia kũmaingĩria maũndũ-inĩ ma thĩ, akĩanjia kũmaingĩria ũhoi-inĩ wa mĩhianano, akĩanjia kũmaingĩria injustice-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na gũkĩanjia kũgĩa na weakness nyingĩ mũno thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, after mũthamaki ũcio gũcenjia mũikarĩre wa Aisiraeli na kũmatonyia mehia-inĩ, kũmatonyia ũũru-inĩ, Aisiraeli makĩmenyera ũndũ ũcio. Maũmenyera makĩingĩra ciĩko-inĩ icio, magĩtiganĩria Ngai, makĩanjia kũhoyaga mĩhianano, makĩanjia kũhinyagĩrĩria athĩni, makĩanjia gwĩkaga maũndũ matarĩ na justice, gũkĩaga thayũ. Andũ makĩanjia kũragagwo, mawaganu makĩingĩha, na mũikarĩre wao ũgĩcenjia. Haleluya. Hĩndĩ ĩyo maũndũ macio marekĩka rĩ, mũnabii Habakuku ũrĩa waragia ndeto cia Ngai, kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, akĩanjia kwĩrorera maũndũ marĩa mahanĩkaga. Anjia kũmerorera, ngoro yake ĩkĩihũrwo nĩ gũcakaya. Bwana Yesu asifiwe. Yaihũrwo nĩ gũcakaya, akĩgĩa ũndũ wa kwĩitũrũra mbere ya Ngai, akĩandĩka ihoya thĩinĩ wa chapter 1, akiuga atĩrĩrĩ, ĩ Mwathani, ĩ kaĩ wĩ Ngai ũhana atĩa? Why will you watch your people doing wickedness? Akĩhoya Ngai akĩmũria, nĩkĩ kĩratũma wĩrorere andũ aku makĩagana? Why can't you save the righteous ones? Lord, why can't you revive your righteousness again? Akĩanjia kũhoya Ngai arurumũkie hinya wake, arurumũkie wĩra wake, tondũ nĩ kuonekete kũrĩ Ayahudi a Juda ka Ngai ariganĩire. Twĩ hamwe kanitha? Nĩ kuonekete ta Ngai ariganĩire. Mũtũrĩre warĩ mũritũ, maũndũ macenjetie mũno, arĩa marĩ athĩni matiarĩ kĩene, they were harshly oppressed. Cira ndwatuagwo na kĩhoto, so life was tough. Bwana Yesu asifiwe. Habakuku akĩhoya Ngai akĩmũria, Mwathani, Mwathani, Lord, why can't you revive us back, those who are righteous among us, these Jews? Why can't you revive them back again? Thĩinĩ wa chapter 2, Ngai agĩcokeria Habakuku, akĩmũcokeria akĩmwĩra, listen to me, Habakuku, marĩa mothe marekĩka Juda niĩ nĩ ndĩmoĩ. Haleluya. Marĩa mothe marekĩka Juda niĩ nĩ ndĩramona, but this is what I am going to do. Very soon nĩ ngũrekereria mbũtũ yakwa yũke ĩinvade Juda yothe nĩgetha ĩmanine. Haleluya, haleluya. I will let the Babylonians to get these people into captivity, moke mama attack, mama punish, nĩgetha kũmenyeke ndĩ Ngai. Answer ĩno ya Ngai kũrĩ Habakuk yarĩ answer nditũ mũno. Can you just figure this situation? Somebody lamenting because of the deeds that were there, agathaitha Ngai, agathaitha Ngai, agathaitha Ngai, akarĩrĩra andũ mena thĩna, akarĩrĩra andũ maroragwo. Ngai agacoka akamũcokeria, handũ amũhe hope ya situation, akamuonia atĩ what I'm doing, I'm making things more worse and worse. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ ũrĩa ngwĩka ti atĩ nĩ ngũmahonokia, ndĩrenda kuongerera thĩna igũrũ wa thĩna ũrĩa wĩkuo. Habakuku agĩtukanĩrwo, akĩrigwo, what kind of God is this? How can he respond with such an act? Niĩ ndĩramũhoya arevive wĩra wake, at least kũgĩe thayũ, at least kũgĩe gĩkeno, at least kũgĩe andũ, andũ at least matige gũthĩnĩka. No we aranjokeria akanjĩra atĩ ũrĩa egwĩka nĩ kũrekereria Juda matahwo na manyarirwo. Haleluya. Twĩ hamwe kanitha? A resolve of thanksgiving. The same case with us today, being the last Sunday of the year. We have been in a situation like Habakkuk. Hello? Hello? Things has been turning up and down, turning around every corner. Many are the times that we have prayed, but not yet answered. Hallelujah. Out of that year, nĩ tũkoretwo moritũ-inĩ maingĩ. Nĩ tũhoete, ona nĩ twĩhingĩte, ona nĩ tũrutĩte taithi, ona nĩ tũrutĩte thanksgiving, but tũrĩ o handũ tũtarĩ tũrakinyanĩra ũrĩa tũngĩendete. Anja ĩrĩa mwathani aheanĩte ndĩrĩ yoka anja ĩrĩa ithuĩ tũngĩ expect. I'm here to tell you, in the midst of your circumstances, you can still resolve to give thanks to this God. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Habakuku agĩtetia Ngai, akĩmũria, "Mwathani, how can you respond like this?" Ngai akĩmwarĩria rĩngĩ, akĩmwĩra, "Habakuku, listen to me." Na nĩguo ndĩrenda ona inyuĩ Akristiano mũthikĩrĩrie. Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Onokorwo nĩ ngũmaneana rĩngĩ rĩ, Habakuku, andĩka kĩoneki gĩaku na ndemwa nene, nĩ tondũ ona gĩaikara no gĩgakinyanĩra." Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Andĩka kĩoneki gĩaku na ndemwa nene, nĩ tondũ ona gĩaikara-rĩ, no gĩgakinyanĩra. Habakuku akĩmenya, ona ndĩ thĩna-inĩ, ona ndĩ situation-inĩ ĩno, nĩ kũrĩ na hinya wa Ngai ũraria ũkauga atĩrĩrĩ, mahinda make makinya, maũndũ nĩ makagĩrĩra. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa amenyire ũguo, nĩguo kire chapter 3 ĩrĩa twathoma, akiuga, "Nĩ ngũinaina, ona nĩ ngũigua ngoro yakwa ĩ maku, ona nĩ ngũigua magũrũ matarĩ hinya, no rĩrĩ, ona kũngĩtuĩka mĩthabibũ ndĩrĩ maciaro, ona kũngĩtuĩka cigo itirĩ njaũ, ona kũngĩtuĩka nĩ hoete gũtikinyanĩire, Mwathani augĩte atĩrĩrĩ, nyandĩke kĩoneki gĩakwa na ndemwa nene. Niĩ Ngai ũcio rĩ, no ngũmũkenerera, nĩ tondũ nĩwe hinya wa magũrũ makwa." Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Habakuku akiandĩka akiuga, "Even though," ah, I like these words, "even though gũtiikarĩte ũrĩa ingĩrendire, even though ndĩrahoire arauga ndegũka, egũthiĩ na mbere na gũtwonoha, nĩ ngũkenerera Mwathani ũcio, nĩ tondũ nĩwe Mwathani ũrĩa we nĩwe mwene hinya wakwa, ũrĩa we nĩwe mwene ũhonokio wakwa, na magũrũ makwa nĩ amekagĩra hinya." Bwana Yesu asifiwe. Ithoma rĩake rĩrĩa twĩra atĩa? Joy to the world, the Savior has been born. Gĩkeno kĩihũrĩte thĩ, tondũ mũhonokia nĩ aciarĩtwo. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda kwĩra kanitha atĩa ngĩrĩkia sermon ya mũthenya wa ũmũthĩ? Even though, listen to me, even though tũtikarĩte ũrĩa tũngĩrendire, even though tũtikinyanĩire harĩa tũngĩrendire, joy to the world, the Savior has been born. Hallelujah! Gĩa na gĩkeno, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mũhonokia ũciarĩtwo. Isaia 9 akauga atĩrĩrĩ, nake ũcio ũgaciarwo rĩ, nĩ agakorwo arĩ mũtaarani wa ma, nĩ akaheana thayũ, nĩ agakorwo e mũnene, ũthamaki wothe rĩ, ũgakorwo wĩ ciande-inĩ ciake. Hallelujah! Bwana Yesu asifiwe. Therefore, brethren, God is calling us today on 26th of December to stand and give him thanks, because even though he has been born. Hallelujah. The Savior has been born. Mũhonokia nĩ aciarĩtwo. As we count the remaining 5 days to close over to year 2022, ndĩrenda gwĩkĩra ngoro yaku hinya, nĩgetha ũhote kũrũga mwaka ũcio ũngĩ na hinya, ũthiĩ ũkiugaga kuma ũmũthĩ, "Even though ndĩrarũgia mwaka njikarĩte ũguo, I yet I will rejoice in this God." Hallelujah! Because he is the Lord of my salvation. Hallelujah! He gives strength unto my feet, agatũma thiĩ na ndeng'ere like a deer. Hallelujah. Am I speaking to somebody today? We have got reasons to thank God. I want us to resolve on thanking Him today. Tumwire, Lord, you have done it. Hallelujah. Onokorwo injustice nĩ ingĩhĩte, onokorwo mĩrimũ nĩ ingĩhĩte, yet I will rejoice on this God. Hallelujah. Onokorwo karenda cia thukuru nĩ iratũpre, rĩmwe tũrageria kwĩgarũra, rĩngĩ tũkageria kwĩgarũra, tũgekora tũtirĩ na ũndũ wa gwĩka. Brethren, rejoice in this God, because unto us a Savior has been born. Hallelujah. Ũrĩa ũciarĩtwo na ũrĩa we nĩwe the reason for this season. Oh, hallelujah. Christ is the reason for this season, and He is our Savior. Hallelujah. Na maũndũ marĩa ekaga, kĩrĩkanĩro gĩtũrutaga gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmeka. Ah, haleluya. Agacoka akandĩkwo nĩ Ahibirania, gũkerwo atĩrĩrĩ, Jesu ũcio tũracerehekea gũciarwo gĩake rĩ, He is the same today, He is the same yesterday, and He will be the same tomorrow and forevermore. Come on, church. Haleluya. Nĩ atemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra, nĩ ahonagia harĩa makoragwo marĩ arwaru, nĩ aheanaga thayũ kũrĩa gũtarĩ thayũ. Even to you this morning, resolve on thanking Him, because He changes not. Bwana Yesu asifiwe sana. As we resolve to thank God, tũgĩtua itua rĩa kũmũcokeria ngatho ũcio ciarĩtwo nĩ ũndũ witũ, nĩ ngwenda ũmenye maũndũ maya matatũ. Ũndũ wa mbere ndĩreruta na ithoma rĩrĩ nĩ atĩ God's ways are not our ways. Njĩra cia Ngai ticio njĩra citũ. Haleluya. Habakuku akahoya Ngai, akamwĩra atĩa? Mwathani, revive your works, revive us, revive the righteous. Ngai akamũcokeria akamwĩra, no niĩ ndikũ revive, ũrĩa ngwĩka nĩ gũpunish, ngũpunish andũ aya. Hallelujah. God's ways are not our. We might be expecting Him to work in a certain way, no we akona ndikũgera ĩno, niĩ ngũgera ĩno. Bwana Yesu asifiwe. Even now, here we are, tokorwo kwĩ ũndũ tũretereire Ngai eke, na nginyagia ndagĩka ĩno tũrahunjĩrio ndarĩ areka. I'm here to encourage you, to let you know, andĩka na ndemwa nene, ona gĩaikara no kĩrĩkinyanĩra, tondũ njĩra ciake ticio njĩra citũ. He is still yet to be trusted. We no athiĩ na mbere na kwĩhokwo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. We no athiĩ na mbere na kwĩhokwo. Koguo nĩ wega ũnyite na ũmenye atĩ God's ways are not our ways. Ũndũ wa kerĩ, even when times seems chaotic, God is still in control. Bwana Yesu asifiwe. Even when times, seasons, things and everything seems as if there is no hope, I'm here to let you members know that God is still in control. To Habakkuk, everything seemed chaotic. Athiĩ kanitha-inĩ akoraga gũtirĩ andũ a kũhoya Ngai, othe nĩ mathiĩte mĩhianano-inĩ. Etha andũ a kũhunjĩria akaga, no Ngai akĩmwĩra, Habakuku, don't be discouraged. Kĩoneki kĩu kĩandĩke tu wega, ũkĩandĩke wega in bold letters, because in due time no kĩrĩkinyanĩra. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. What is that you started praying? You started desiring since January, and even to date, you are not yet there. I'm here to remind you, our God is still in control. Bwana Yesu asifiwe. Bado anakushughulikia. He is still in control. Don't be discouraged. Keep pressing. Keep praying. Keep serving. In his due time, he shall make everything beautiful. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ peace and joy don't come from our circumstances, but comes from God. Peace and joy does not come from our circumstances, but comes from God. Mũraika aumĩrĩra arĩithia mbũri, kĩrĩkanĩro gĩatwĩra amerire atĩ peace to the world, joy to the man, because the Savior has been born. Hallelujah. Mũraika aumĩrĩra arĩithia mbũri, amerire peace to the world, joy to the man, because the Savior has been born. Yesterday I was listening in another sermon, and one of the ministers who was ministering araugaga atĩ shepherds a hĩndĩ ĩyo, elder, marĩ andũ makoragwo matiganĩirio, andũ matarĩ kĩene, andũ marĩ demeaned, neglected. Na Jesu kana mũraika nĩkĩo ahũthĩrire the shepherds to celebrate first the birth of the Savior, nĩ tondũ marĩ andũ matarĩ kĩene, andũ matarĩ thayũ. Just figure the condition of a shepherd. Mũndũ ũcio ndakoragwo e mũtheru, mũndũ ũcio nĩ acimeraga, that smell ya indo icio ararĩithia. Bwana Yesu asifiwe. Whereas in Bethlehem nĩ kwarĩ andũ angĩ maikarĩte wega, marĩ estate-inĩ cia hinya, but the angel ndathire kũmakora estate-inĩ ciao, athire kũrĩ aya manegeretetwo, aya matarĩ thayũ, atĩ no nginya marore indo ciao itikaiywo. Akĩmera nĩ kũrĩ na ndũmĩrĩri njega, thiĩi mũmĩtwarĩre andũ othe. Bwana Yesu asifiwe. With this I want to let you know, peace and joy does not come from your circumstances, but from God himself. Circumstance ya shepherd aya ndĩarĩ na thayũ na hanini. Even they had no little joy, but through God agĩtũma mũraika, akĩmwĩra, thiĩ wĩre aya matige gũtinda makĩrora indo ici, nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩega gĩciarĩtwo. In your circumstances, don't wait to get peace, don't wait to get joy. Cast all unto the Lord, he cares for you. Hallelujah. Neanai mothe kũrĩ Mwathani, nĩ tondũ nĩ amwĩciragia. Na nĩkĩo ciugo cia gũtũtongoria tuirie atĩa? Maũndũ-inĩ manyu mothe rĩ, cokagĩriai Ngai ngatho, inyuĩ mũmũmenyete na mũmwendete. Hallelujah. In every circumstances, be thankful unto the Lord. Rĩrĩa gwĩ kwega, rĩrĩa gwĩ kũũru, brethren, resolve to give thanks always. Even though ciugo itirĩ mbũri, even though mĩthabibũ ndĩrĩ maciaro, yet I will rejoice in this God. He is the God of my salvation, na nĩekagĩra magũrũ makwa hinya. Simameni ili tuombe. Thank you, Ngai, nĩ thayũ na wendo waku. Thank you, Ngai, nĩ tha ciaku nyingĩ. Ndakwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku. Thank you, God. Thank you, Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thank you, Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ. Tuĩra kwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku. Thank you, thank you, God. Nĩkũruta ndutĩte ngoro yakwa na mwĩrĩ wakwa nĩguo ngũgocithie wonekane no niĩ njagwo kumona wosi ciothe nĩ ciaku tuge thank you Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thank you. Thank you. Oh, thank you. Ũhingĩte maitho maku ũguo nĩ ngwenda woe ndagĩka ya kwĩra mwathani thengio nĩ marĩa mothe wĩkĩte. Nĩ waigua mũgambo wa Ngai nĩ akwarĩria atwĩra atĩ even though in the birds there are nothing to be harvested, to be harvested, yet I will rejoice in this God. He is the Lord of my salvation. Hingũra kanua gaku ũgĩe na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho. He has gone with you the whole journey of year 2021. Nĩ akũhete kanya ga gũka nyũmba-inĩ yake mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha ũgĩe na service ya mũico. Tokorwo maũndũ matikinyanĩrĩte ũrĩa ũkĩenda, hauga atĩ he does not work in according to our ways, but he work according to his ways. Hĩra mwathani nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. I want us to have a good moment of thanking him. Ona no mwambararĩrie moko maku ũmwĩre mwathani ndambararia moko makwa as a sign of thanking you because of all that you have done. Ũrwarĩte ũkahona, ũgakuĩrwo mwathani agakũhe thayũ, biacara ĩgathiĩ thĩ no rĩu nĩ ĩrũgamĩte. You still have got a reason to thank this creator. Go before him this afternoon. Thank him, thank him, thank him. Mwĩre thank you, thank you, thank you. Thank you nĩ ciana ciakwa, thank you nĩ famĩlĩ yakwa, thank you nĩ ministry yakwa spiritually. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho in this last service of year 2021. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you nĩ ũtũhonoketie, thank you nĩ gũtũtua matigari, thank you, thank you mwathani, thank you, thank you, thank you Lord, thank you Adonai, thank you, thank you, thank you, thank you Lord. We resolve to thank you, Lord. We resolve to thank you, Lord. We purpose to thank you, Adonai. We purpose to thank you. We purpose to give you all thanks. Thank you, Jesus. Thank you, thank you. Yes, Lord, we thank you. Ngai wakwa nĩngegaga mũno. Ndingĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ. Mbona njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ ũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ ũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa Ibagadarababotseka Eokoinera As I conclude with the word of prayer, maybe you are in the house this morning, and to us a Savior has been born. Na ndũrĩ wa confess Jesu ũyũ ta mwathani na mũhonokia waku. This morning nĩ ũraiguithĩka thĩinĩ waku atĩ nĩ ũkwenda gũtua itua rĩa kũ acknowledge atĩ aciarirwo na akeanwo kũrĩ ithuĩ as a salvation gift. Na no ende kũmwamũkĩra uge, Lord, here I am. As we celebrate your birthday, nĩ ngwenda gũ confess you as my savior. Raise your hand up, we will pray together, and your life will never be the same again. You might be in the house, you are not born again, na nĩ ũraigua mũthenya wa ũmũthĩ, this last Sunday of year 2021, no wende kũmwĩtĩkĩra ta mwathani na mũhonokia waku. Raise your hand up, we shall pray together. Are you there? Are you there? Na no wende kũmwamũkĩra ta mũhonokia waku. Are you there? Are you there? Category number 2. You are there. You have a prayer request. You have a need before the Lord. And you could make this declaration uge atĩ, even though things are not yet, I purpose to still rejoice in this God. Raise your hand up, we pray together in Jesus' name. Wĩna ibata ũkoretwo narĩo mbere ya Ngai, wĩna ũndũ ũkoretwo ũkĩrora Ngai agwĩkĩre, and you still feel in your heart atĩ ona rĩu onokorwo gũtihingĩte, no ũgũ purpose gũthiĩ na mbere na gweterera, no ũgũ purpose gũthiĩ na mbere na gũcokeria Ngai ũcio ngatho, tondũ auga atĩ he does not work according to our ways, he always work with his own ways. Raise your hand up, we pray. Let us pray as you raise your hands up. Father, we thank you because of your word. Thank you for reminding us that even now we can still resolve to give thanks. Yes, Lord, you have done a lot. You have been our protector. You have safeguarded us, Lord. We have prayed, you have performed, you have fulfilled. You have blessed us with a lot of blessings. Yes, Lord, we acknowledge that, yes, we have got all reasons to give you thanks. Waturirikania atĩ you does not work according to our ways, but you, God, you work with your own plan and your own ways. And out of that, Lord, I have some brethren in front of this altar, lifting their hands up because they want to trust on the power of your wonder. And they want to make a declaration like Habakkuk, that even though, Lord, it is not yet done according to their desires, that they shall continue trusting and rejoicing in you because you are our Savior. You know their needs more. You know what they desire better. I pray that, mighty God, you may visit them. Give them a visitation so that as they cross over to year 2022, magi cross over na testimony atĩ Mwathani Sunday ĩno ya mũico nĩguo Mwathani wamekĩire. Moko maya moetwo igũrũ ndamaneana mbere yaki. We watwĩra atĩ thayũ na gĩkeno itingĩoneka circumstances-inĩ, no cionekaga kũrĩ we tondũ we nĩwe mwene ithuĩ. Ũkĩarĩria arĩithi a mbũri ũkĩmera atĩ gĩai na gĩkeno na mũgĩe na thayũ thĩ yothe tondũ mũhonokia nĩ aciarĩtwo. Rĩu ona aya ndamarĩria gĩkeno na thayũ wa season ĩno ya Christmas ũcemanie na mabataro mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengiũ tondũ arĩa marwarĩte gatagatĩ-inĩ kao kũgerera hinya wa gũciarwo kwa mũrũguo Jesu, Mwathani rĩu nĩ wamahonia. Harĩa mĩrango ĩhingĩkĩte kũgerera hinya wa gũciarwo kwa mũrũguo Jesu, rĩu nĩ wamahingũrĩra. Harĩa Mwathani metereire mũno kũgerera hinya wa mũrũguo Jesu ũcio ũciarĩtwo, ũcio mũthamaki wa athamaki, thengiũ tondũ rĩu nĩ wamaturĩra njĩra. Nĩ twagũtĩĩa nĩ kiugo gĩaku. Twĩcommit moko-inĩ maku for the remaining few days cia kũrĩkia mwaka ũyũ, na twenda kũdeclare atĩ ithuĩ twĩ nyũmba-inĩ ĩno yaku, arĩa maratũ watch online na arĩa megũtũ watch thutha ũyũ, tũkwenda gũthiĩ na confession ĩmwe Mwathani, atĩ tũkĩrĩkia mwaka ũyũ tũkũũrĩkia na rwĩmbo rwa gũgũcokeria ngatho, tũkũrĩkia na rwĩmbo rwa gũgũcokeria ngatho, because this far it is you, O Lord, not our mighty, not our strength, but out of your grace. We acknowledge you. Thank you. Uma kiugo gĩaku thutha ũkĩhingie, rĩtwa rĩaku rĩtĩĩke. Nĩ twagũtĩa na nĩ twakwenda. Rĩtwa nĩ rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Tupigie Yesu makofi mazuri. Amen. We can have our seats. God bless you. God do you good. I wish you a happy new year. Na tuthiĩ na mbere na kũmenyaga atĩ in every circumstance we should continue thanking our Savior. Bwana asifiwe. Amen. Last point, that first. Tuna seminar ya grade 4 to grade 8. Pass the information. Mũrekererie ciana cianyu ciũke tũgĩe na moment ya kwaranĩria nacio, nĩ tondũ onao marĩ ona circumstances iramagia. Bwana asifiwe. So if you have a son, you have a daughter, wĩ kuma grade 4 nginya grade 8, prepare yeye akuje Friday saa 3. We shall be having a good forum with them, na nigetha tuhote kũmaharĩrĩria kũingĩra mwaka ũcio ũngĩ na kũrĩkĩrĩria kalenda ya thukuru mena hinya. God bless you. God do you good. Thank you. Bwana asifiwe. Rekei tumuhurire ruhi rwega. Thank you coordinator witũ, na tũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩwe ũkũhete kiugo kĩu, na ithuĩ nĩ ithuĩ ekwendaga tũigue kiugo kĩu mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ndirĩ na ciugo njiganu cia kuga, ingĩmwĩra o mũndũ eĩte kamũcemanio gake e wiki atere irathimo iria Ngai amwĩkĩire, na ũcoke wĩyũrie we mwenyewe ũtuĩtwo matigari ma mũthemba ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ. Kĩu nĩ kĩũria ingĩmwĩra mũndũ arie na Ngai wake amwĩre gĩtũmi, na we mwenyewe wĩthuthurie. Ũcio ũngĩ nĩ ngũhoya elders mũnjĩtĩkĩrie njuge kaũndũ kanini, tondũ nĩ ndaigua ndahutio nĩ ũndũ wa kĩoneki gĩa kwandĩka na namba nene. Mũrimũ wĩkuo reke ndĩmwĩre, na mũndũ ũtahutĩtio no wone tarĩ o ũguo. Niĩ nĩ ndĩrathiĩte Nairobi, my son akĩrwara, ngĩmwĩra Gigi siwende hosi, akĩnjaa mam niko sawa. Thikũ ya mbere yake, no like week, 2 weeks ago nĩ athiĩte thibitarĩ na ngamũtwara harĩa Sycamore na akerwo sijui whatever whatever ũguo, anga blood infection whatever, but within 2 weeks ndetirwo ndĩ taũni ndathiĩte gũcugurika nĩ ũndũ wa ũhiki ũcio. Akĩnjĩra mam ai nipelekwe hosi, na nĩ erĩtwo nĩ sister yake mũthenya atwarwo, akiuga ithuĩ rĩu arũme nĩ akwĩyũmĩrĩria. Then ngĩtwo ndĩ taũni, gũtirĩ ngari gũtirĩ kĩ, nĩ arwarire, but Ngai nĩ mwĩhokeku. Kwarĩ jamu kidogo, no ngĩra Ngai ma ndũkareke njemanie na jamu gũkũ. Akiuga nimezidiwa, ngĩmera metie Uber atwarwo thibitarĩ, no Uber ĩgĩkinya ngiumĩra harĩa bara, twacemanirie na Uber ĩkiumĩra. Rĩu ngĩthiĩ KU. Rĩrĩa ndakinyire KU, kwarĩ na ihinda iritũ. Gigi nĩ arwarire raini imĩte haha nginya gũkũ, rĩu ũrageria gwĩta ndagĩtarĩ, ũreta ndagĩtarĩ ambulance ithatũ ikaingĩra, ũgĩta ndagĩtarĩ na kwĩna ndagĩtarĩ atatũ nĩ ũtukũ. Ndagire na ihinda iritũ mũno. Rĩu arwarire akageria kũngomera gũkũ, akageria atĩa, no ningĩ Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩ akĩingĩririo agĩkwo maũndũ marĩa ekirwo kĩ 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 na maĩ na whatever na whatever. Akĩnjĩra ngĩrwo rĩu nĩ atigwo arorwo kana nĩ covid kana nĩ homa ĩno ĩkĩrĩ kuo kana rĩu nĩ kwadimitwo nĩ mbeca nĩ nakũ, maũndũ macio mothe rĩu makĩrĩ motukũ. No Ngai nĩ mwĩhokeku atĩ Gigi nĩ onire gĩtanda na akĩadimitwo, ona gũgĩũka ambulance icio ciothe, na finally akĩrwo nĩ covid. Nĩ aragĩikarire KU, no imagine mwana akiumagario ũguo agĩtwarwo ward, nĩ erwo nĩ agĩthiĩ. Nĩ ndarĩrire mũno na ngĩkĩra Ngai atwarane nake. Ndakinya gate-inĩ kĩndũ thaa kenda cia ũtukũ, nĩguo nderire mwathani niĩ ndandĩka na kĩoneki na namba nene atĩ ngĩcoka KU ngũcoka kũgĩra mwana wakwa e muoyo na e mũgima na ena maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndaikarire itekũmuona na ndagĩtarĩ nĩ anjĩrĩte ndĩmũtunye thimũ, no ngĩcoka ngĩyũria my daughter oka akĩnjũria mami twamũtiga atĩa na matironwo na nĩ twamũtiga atarĩ thimũ, reke twĩke atĩa tũhithe thimũ. Nĩ arĩ na cuka tũgĩkĩikia thimũ hau ũguo na tũgĩkĩmũtigĩra, no nĩ twagĩkomunicataga na thimũ ũguo ũguo na ndaraikarire na by Saturday nĩguo ndamũgĩrire ũguo Gigi e mũciĩ na rĩu nĩ mwega. Hũrai rũhĩ nĩ ũndũ wa Jesu. Ngwendaga kuga mũhunjia witũ nĩ atwĩra ũhoro wa kĩoneki kĩnene, kwandĩka na namba nene, icio nĩcio ngwendaga kuga. Ndandĩkire KU na nĩ ndarĩkia. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwendaga kuga nĩ tũhoere ndagĩtarĩ citũ mũno mũno. Rĩngĩ na ndagĩtarĩ nĩ iriganagĩra, no reke ndĩmwĩre wĩra ũrĩa ũrarutwo KU wĩ haha, ũtathiĩte kuo ũkeyonera. Andũ acio reke ndĩmwĩre, mũkĩhoya mũkaririkana ndagĩtarĩ marahang'a nĩ ũyũ nĩ ũyũ, huihui icio ũraigua cikĩambata haha wĩ kũrĩa KU nĩguo kũmenya ũrĩa haroka. Angĩ nĩ magire mbeca magatũmwo Kiambu. Rĩu imagine ũkiuma thibitarĩ ũgatũmwo thibitarĩ ĩrĩa ĩngĩ atĩ nĩ mbeca. Ngai witũ arotũhe mbeca atĩ mũndũ ta ũcio akinya kũu agathondekwo, no ti kũrutaga mũrwaru ũguo agathiĩ atĩ kũndũ kũngĩ tondũ nĩ agire mbeca. Ngai wa muoyo aheo ũgoci na amũtũrie wendo-inĩ wake tondũ nĩ mwĩhokeku, na mũhoere ndagĩtarĩ mũno tondũ nĩ iraruta wĩra mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai na amwende na amwĩke wega. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwendaga kuga, hena marigũ mekũrehetwo nĩ ũndũ wa Sunday school kana nĩ ũndũ wa ciana citũ, Na ciana citũ nĩ mwakiona citinagĩũka nyingĩ nĩ ũndũ wa Christmas. Na tũrahoywo o mũndũ akiuma athiĩ akĩoya marigũ harĩa harĩa ũcio nĩ harĩa ũguo nja harĩa gate-inĩ, I think nĩho maigwo, na mũtigatige marigũ macio tondũ ona magĩtigwo githĩ tiguo gĩthũka. Rekei tũmoe nĩ ũndũ wa wendo wa Mwathani Jesu. Mbarikiwe sana. Tũkuma na rwĩmbo. I'm sorry, nĩ ndakena mũno nginya rĩu ndahĩngĩcĩka. Kĩrathimo, ũkĩrai tuge kĩrathimo. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩraikara rĩu na hingo ciothe. Amen. Amen. Barikiwe sana nĩ ũndũ wa gũikara ũguo tũtinamũiga. Ngai wa aromũrathima, aromwĩka wega na mũgĩe na wiki njega ya irathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkuma na rwĩmbo namba 10 njerũ na namba 7 ici ngũrũ.